Thutha wa athuthuria a mĩĩrĩ gũtiriha mĩhang'o ya gũthuthuria mĩĩrĩ 16 ya arutwo a cukuru wa airĩtu wa Utumishi ũtukũ wa gũkĩa kiumia, Ndagĩtarĩ Joseph Kimani atarĩirie atĩ mĩĩrĩ ĩmwe nĩ ĩrahĩte gũkĩrũkia noguo ndĩnatambũrĩka, na ikinya rĩu rĩngĩ nĩ gũtwara maumĩrĩra ma DNA laboratory-inĩ cia thirikari nĩguo maringithanio na marĩa marutĩtwo kuma kũrĩ aciari. The bodies that were examined were in different states of burning, and some of them were completely charred, so some of them might take a little longer, so we are calling for patience. Oritie aciari arĩa ciana ciao irakuire na mĩĩrĩ yao ndĩtambũrĩkĩte kumana na gĩkĩro kĩa mahĩa makorwo na ũmĩrĩria nĩguo athuthuria a mĩĩrĩ marĩkie kũringithania DNA ciao. DNA processing or DNA analysis is a process, and definitely it is not a one-day event, but eventually we are putting our best foot forward. We'll be able to do the best for the families, and given time we shall be able to deliver the results. So we might not exactly give an estimated time, but definitely we are starting the work immediately to give the families the identifications that they need. Maya magĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI naruo rugĩte gũkinyĩria rĩu ũthuthuria wao nĩ ũraithĩrana na nĩ marĩkĩtie gũkũrana kuma kũrĩ mbica cia CCTV arutwo 6 arĩa makuruhanĩtio na ngero ĩno, na nĩ gatagatĩ ka arutwo 8 arĩa maikĩtio ngono, nake wa 7 aratanywo kũgĩrwo kuma kũrĩ aciari ake thutha wake gũkorwo nĩ arekereirio hĩndĩ ĩrĩa arutwo mararekagĩrĩrio kũrĩ aciari. We have documented all the reports on the bodies we have examined, documenting with the photos and everything, and the DNA samples have been collected successfully, so they are going to be analyzed and they are going to be matched with the relatives, and the results shall be announced later. So that is where we have reached up to now. Arutani manyitanĩire na rũhonge rwa DCI gũthuthuria na gũkũrana arutwo arĩa maronekana mbica-inĩ cia CCTV magĩtuĩka mamundirie mwaki ũyũ kũhĩtũkĩra mũkondoro na magĩcoka magĩthara na gũtiga nĩnĩmbĩ cia mwaki igĩtamba nyũmba-inĩ ya toro ya Melin Waithĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.